Mũno ũcio tũmwĩtaga Waruhia Cultural Group, nĩ gĩkundi kĩega gĩtongoretio nĩ mũndũ ũgwĩtwo Wanjambi, magĩtũinĩra rwĩmbo rwega, rwĩmbo rũratũririkania ũndũire wa Ũgĩkũyũ. Nĩ ũrakĩona ũrĩa maragĩthĩa rwĩmbo hau ũguo, na ngwĩraga wona ũguo ũkamenya nĩ twakinya thĩinĩ wa tabarĩra ĩrĩa twendete mũno, tabarĩra ya mĩtugo na ũndũire wa ma wa Mũgĩkũyũ. Gũkũ nĩ kwa Njata TV, ũtheri wa rũrĩrĩ, o ũndũ ũmwe na Njata FM. Niĩ njĩtagwo James Kairũ na ngakũgeithia mũno. Nĩ ngwĩhoka nĩ ũikarĩte wĩna thayũ na Mwene Nyaga nĩ akũigĩte na thayũ kuma rũcinĩ rĩrĩa twarahũkire rũcinĩ, ũgakorwo wĩna wĩroreri mwega kũhĩtũkĩra Njata TV, o ũndũ ũmwe na ũthikĩrĩria mwega kũhĩtũkĩra Njata FM. Na rĩu nĩ tuoka thĩinĩ wa tabarĩra ĩrĩa twendete mũno, mĩtugo na ũndũire wa ma wa Mũgĩkũyũ, harĩa tũkaga tũgaikara thĩ tũgatarwo nĩ mũtarani witũ Gĩtau wa Ng'ang'a wa Mathu ũhoro wĩgiĩ ũndũire witũ wa Ũgĩkũyũ. Na nĩndĩrona nĩ akinyĩte thĩinĩ wa studio, na nĩ ngwenda ũtũme kĩũria gĩaku, ũndũmĩre ndũmĩrĩri yaku, ũtwĩre ũratwamũkĩra wĩkũ, ũratwamũkĩra na njĩra ĩhana atĩa. Na ngwĩhoka nĩũrona namba ya thimũ hau TV-inĩ yaku, 0 7 0 1 1 7 1 1 7 0701 17 17 17. Tũma ndũmĩrĩri yaku, twĩre ũratwamũkĩra wĩkũ, twĩre ũratwamũkĩra na njĩra ĩhana atĩa. Ona inyuĩ mũratũthikĩrĩria na Njata FM, twandĩkĩre no twĩre na ũrie kĩũria gĩaku o kĩrĩa ũngĩenda kũria kĩgiĩ ũndũire witũ wa Ũgĩkũyũ, na nĩ ngũkorwo tũgĩgũcokeria kĩũria gĩaku. Ndũkĩrĩ mũhoro, mũtarani witũ? Ndĩ thayũ. Kairũ. Nĩguo. Nonga na we. Ona niĩ ndĩ na ũru, ndĩ na thayũ. Na twagĩũka mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩguo. Ĩĩ, nĩ ngwĩhoka matwetereire mũno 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 nĩgetha makorwo magĩthiĩ na mbere makĩthikĩrĩria kĩrĩra. Nĩguo. Ĩĩ, geithia mwĩroreri. Mwĩroreri wa Njata TV ona mũthikĩrĩria wa Njata FM, hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ nĩngwenda gũkũgeithia ngeithi cia thayũ. Niĩ na niĩ ngwĩre ndĩ thayũ na nĩ ndindĩtio nĩ Mwene Nyaga kuma mahinda marĩa kĩmũrĩ gĩake kiumire ngo-inĩ o nginya o rĩu gĩacoka gũtuĩka gĩa gũcoka ngo-inĩ. Nĩ andeithĩtie, nĩ atindanĩte na niĩ na nĩ ndakena mũno hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ nĩ tondũ wa kũgĩa na kamweke ga gũka kũnyitanĩra na inyuĩ thĩinĩ wa hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ. Nĩ ngatho, ndakwĩhoya wĩtĩkĩre tunanĩre njũng'wa na nĩgetha tũrung'e cigana ũna cia rũrĩrĩ. Nĩ ngatho. Nĩguo, thengiũ mũno, nĩ ngatho mũno mwĩroreri. Ngwĩhoka nĩ ũikarĩte mũtambo-inĩ na nĩ ngwĩhoka ona no wĩre ũcio ũngĩ ahingũrĩre Njata TV, na akere ũcio ũngĩ, onokorwo ũratũthikĩrĩria na rendio, ĩrĩa ũcio ũngĩ ekĩre Njata FM, na nĩgetha tũthiĩ na mbere na kĩrĩa twĩrutaga maũndũ maingĩ mũno mũno megiĩ ũndũire witũ wa Ũgĩkũyũ. Na nĩ ndũmĩtwo na ngeithi mũno nyingĩ mũno kuma rĩrĩa twĩrĩganĩte, na ngerwo ũthiĩ ũngeithĩrie mũthuri ũcio, na andũ aingĩ mũno mateithĩkĩte kũhĩtũkĩra tabarĩra ĩno, aingĩ mũno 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 mũno, na kĩrĩra kĩrĩa twĩrĩga gũkorwo twĩ nakĩo kĩgiĩ mũndũ mũgo. Andũ aingĩ nĩ ndagũthomeire ndũmĩrĩri haha ũguo makĩnjĩra mũndũ mũgo nĩ mũrogi. Andũ aingĩ mũno makoretwo moĩ ũguo atĩ mũndũ mũgo hihi nĩ mũndũ ũtarĩ mwega. Ũgathikĩrĩria ũgakora mũndũ nginya akĩhoya kana akĩhunjia agakũmithia mũndũ mũgo mũno. He mũhunjia kana mũhoi ndĩraiguire akĩhoya mũthenya ũngĩ na aragĩkũmithia andũ ago na aragũri, na nĩ ngwĩhoka andũ nĩ marabatara kwarĩrio mũno nĩgetha tũtaũkwo tũrĩa tũrathiĩ tũgĩtaũkagwo mũndũ mũgo nũ na akoretwo e wa nĩ mũndũ wagĩrĩirwo gũkorwo aikarĩte na njĩra ĩhana atĩa, na nĩ kĩrĩa gĩkoretwo gĩgĩkenia andũ mũno. Na ndĩrauga tuoka mũthenya wa ũmũthĩ nĩ ngũkorwo tũkĩaria o ciĩgiĩ mũndũ mũgo. Ngwĩhoka nĩ wonete thĩinĩ wa mohoro, thĩinĩ wa nyũmba cia mohoro, hena mũndũ ũratuĩkire umĩte, ndiramenya kũrĩa aumĩte, no ti Mũkenya na ti Mũgĩkũyũ, na gũgatuĩka akĩrehetwo nĩ andũ amwe ateti marakĩenda gũkorwo magĩkĩhotana itĩ-inĩ iria makĩrũgamĩte. Na aheani a ũhoro ũcio kana aheani a mohoro, andĩki a mohoro marakĩmwĩtaga mũndũ mũgo. Na ndĩreyũria nĩ mũndũ mũgo wa mũthemba ũrĩkũ, mũndũ ũyũ ũroka kũragũrĩra, mũragũri, mũndũ mũgo. Ndĩrauga nĩ ngũka ndoka mũthenya wa ũmũthĩ nĩ ũgũtwĩra mũndũ mũgo ũcio, mũndũ ũcio ũtarĩ Mũgĩkũyũ rĩ, wetwo nĩ Agĩkũyũ hihi na andũ a mĩhĩrĩga ĩngĩ rĩ, nĩ wetwo mũndũ mũgo? Ndikuga nĩ egwĩtwo mũndũ mũgo, ndikuga ndegwĩtwo mũndũ mũgo. Wona twatua kũingĩra ndeto ĩyo nĩ ngũgũcokeria wega. Wa mbere ngwenda kwamba kuoya kanya gaka nyambe nyendere gũcakaya hamwe na nyũmba ya mũtigairĩ mũthuri ti Peter Kamunyo wa Wainaina, etagwo Gĩtaũ, andũ aingĩ mamũĩ Gĩtaũ. Mũthuri ũcio nĩ mũtigairĩ. Baba Ng'ang'a wa Mathu nĩ a nyina ũmwe na Wainaina wa Mathu, na nĩ atigĩtwo nĩ mũtumia wake etagwo Mary Kabura. Wa Peter Kamunyo. Nĩguo. Nĩ akahurũkio rũciũ. Rũciũ rũrũ rũgũkĩa. Rũciũ rũrũ rũgũkĩa. Kũrĩa Mũiri kwa mbarĩ ya Ngecũ. Na koguo ithuĩ twĩ ta mbarĩ ya Mathu na mbarĩ ya Ngecũ, Nĩguo. o ũndũ ũmwe na andũ a kanitha, nĩ tũkanyitanĩra igongona-inĩ rĩu mũthenya wa rũciũ nĩgetha tũhurũkie mũtumia ũcio, nĩ wa nyũmba itũ. Rĩu koguo mũthuriwe ũcio no ndĩmwĩtire mũrũ wa mũgendi wawa, tondũ baba wao na baba nĩ nyina ũmwe. Nĩguo. Rĩu nĩatũtigĩte, na no ndĩkĩende kwĩra nyũmba ĩyo ĩyũmĩrĩrie na twĩ hamwe nao. Nĩguo. Na nĩ tũkũgĩa na mahinda mega. Nĩguo, nĩguo. Ũndũ ũcio wandirikania nĩ tũkoretwo twĩna thĩna mũingĩ mũno mũno wa rũthiomi rwa Gĩkũyũ kairũ. Andũ magakorwo magĩciria atĩ mũtumia akua etagwo mwendwa nĩ irĩ. Aca, ũguo tiguo kũrĩ. Mũtumia akua. Mũtumia, mũndũrũme, makua othe metagwo atigairĩ. No mũndũ ũrĩa wĩ muoyo, ũcio nĩwe wĩtagwo mwendwa nĩ irĩ. Na ũndũ ũrĩa ũngĩhota kũrũmĩrĩrwo nĩgetha kĩrĩra kĩu kĩingĩre wega nĩ kũmenya irĩ nĩ itũ na irĩri nĩ itũ. Tondũ twĩtaga mũndũ mwendwa nĩ irĩ na irĩri. Na irĩri. Tũgeta mũndũ mũtigairĩ na na irĩri. Irĩri. Tũgeta mũndũ mũimwo nĩ irĩ na irĩri. Nĩguo. Acio nĩ andũ atatũ. Irĩ nĩ indo na andũ. Irĩ. Irĩ. Irĩri nĩ ngoga kana ngumo. Ngumo ĩrĩa ararĩ nayo. Yes. Rĩu nĩrĩo rĩtagwo irĩri. Ũguo nĩ atiga ngumo Nĩ na atiga andũ, indo. Na atiga andũ. Acoka atiga ngumo. Atiga ngumo. Ũcio nĩkĩo gĩtũmaga etwo mũtiga irĩ na na irĩri. irĩri. Hĩndĩ ĩrĩa e muoyo, rĩu niĩ nawe tũrĩ endwo nĩ irĩ na irĩri. Rĩu nĩ hĩndĩ tũngĩhota kũgucĩrĩria indo, Indo. tũciamũkĩre. Nĩguo. Nĩ hĩndĩ tũngĩhota gũthondeka ngoga, nĩ hĩndĩ tũngĩhota gũthondeka ngumo. Hĩndĩ ĩno twĩ muoyo. Yes. Nĩguo. Rĩu nĩ hĩndĩ tũngĩhota kũgĩa andũ twĩ muoyo. Nĩguo. Ũguo ithuĩ nĩ ithuĩ endwo nĩ irĩ na no irĩri. Mwendwo nĩ irĩ ti mũtumia. Kumanagia na hau nĩ harĩ mũndũ wĩtagwo mũkuũ mũtũgũ. Mũkuũ mũtũgũ nĩ mwanake ũrĩa wakua kana mũndũ ũrĩa wakua na ndarĩ kĩndũ atiga. Nĩwe wĩtagwo nĩ andũ mũimwo nĩ irĩ, na nowe Nĩ imwe. wĩtagwo mũrahuho. Rĩu icio nĩ kategori ithatũ cia andũ. Nĩguo, nĩguo. Nĩ harĩ mũndũ ũmwe na nĩ angenagia mũno, na nĩ ngwenda kwĩhoya nginya andũ a kanitha moe roho ũrĩa warĩ na njamba icio cia rũrĩrĩ rwitũ rwa Gĩkũyũ. Nĩ njiguaga kũnyiha mũno hĩndĩ ĩrĩa ngũgweta ũhoro wa athuri aya erĩ. He mũthuri ũmwe wetagwo Mũtigairĩ. Mũtigairĩ etagwo Justin Itotia wa Kĩmacia. Arĩ wa itũũra rĩa Wangigĩ. Itotia. Itotia wa Kĩmacia. Mũthuri ũcio nĩ arutĩte wĩra mũnene mũno wa gũkũria kanitha thĩinĩ wa itũũra rĩrĩ rĩothe rĩa Kabete na Karũri. No ũndũ ũrĩa ũmakagia nĩ kĩrĩra kĩrĩa ndanatũngana nakĩo kĩandĩkĩtwo nĩ mũthuri ũcio. Nĩwe wandĩkĩte mabuku merĩ ma bata mũno thĩinĩ wa rũrĩrĩ rwa Gĩkũyũ, na nĩ macirirwo nĩ athũngũ nĩgetha matikanoneke. Ma ũndũire witũ. Ma mararia ũhoro wa ũndũire ũndũire. Mabuku mau metagwo Mwendwa nĩ Irĩ na Irĩri, na rĩngĩ rĩtagwo Mũtigairĩ na Irĩri. Rĩu rĩa Mũtigairĩ na Irĩri nĩ rĩandĩkire thutha, na nĩ atarĩirie kĩrĩra kĩu wega mũno. Na he mũtumia ũngĩ professor, arĩ professor wa University of Nairobi, etagwo Hannah Wangeci, na nĩ andĩkire ibuku rĩngĩ rĩtagwo African Ethics. Ibuku rĩu nĩ atarĩirie mũno makĩria, ona gũtuĩka kĩrĩra gĩake akĩrutĩte mabuku-inĩ mau na akaruta maratathi-inĩ mangĩ matonekaga gũkũ maheanĩte ũhoro wa kĩrĩra kĩa Mũgĩkũyũ. Na he mũthuri ũngĩ arĩ wa kanitha mũno gatagatĩ etagwo Stanley Kĩama wa Gathigira, wa kũrĩa mwena wa Karatina bũrũri wa Mathĩra. Mũthuri ũcio nake nĩ aheanĩte kĩrĩra kĩega mũno thĩinĩ wa ibuku rĩake rĩtagwo Mĩikarĩre ya Agĩkũyũ. Ngwĩciria rĩu no rĩthiĩ ũguo rĩkĩoneke, ona gũtuĩka matikĩrĩ kuo mbuku-inĩ, bookshop-inĩ. Na koguo nĩ maũndũ maingĩ mũno matetwo megiĩ rũthiomi. O ta ũrĩa ũraigua mũthenya wa ũmũthĩ mũndũ atua kũrũgama na arenda kũhoya kũrekerwo, akoiga arenda gũcũnga gũcũnga mũhera. Mũhera. Rĩu akiuga arenda gũcũnga mũhera, rĩu nĩ gũcokia aracokia ngatho akahũthĩra rũthiomi rũrĩa rũtarĩ guo. Ũguo noguo ona ũhoro wĩgiĩ mũtigaire na mwendwo nĩ irĩ Ihĩngĩcaga andũ. Ikoretwo igĩthiĩ. gũthumbũra andũ na to Nĩguo. ũguo wiki. Ĩĩ. Kwĩ marĩtwa, kwĩ maũndũ, rũthiomi nĩ rwĩna thĩna mũingĩ mũno. Nĩ rũrĩte mũno, nĩ rũrĩte andũ. Rwĩna thĩna, rwĩ hatĩka-inĩ. Ĩĩ. Na koguo maita maingĩ nĩ rũgũthiĩ rũtũcokereirie. Nĩguo, nĩguo. Rĩu reke tũcoke kũrĩ ndereti-inĩ itũ. Ĩĩ. Twarie ũhoro wa mũndũ mũgo. Mũndũ mũgo. Ngwenda kuga nĩ tuokire thĩinĩ wa tabarĩra tiga ya kiumia gĩkĩ kĩrĩa kĩngĩ. Ĩĩ. Tũkĩenjera tũkĩhutĩrĩria mũndũ mũgo nũ. Ĩĩ. Na tũkĩona mũndũ mũgo nĩ mũndũ ũkoragwo etĩtwo nĩ Ngai. Nĩguo. Nĩgetha oke, nĩgetha atungate rũrĩrĩ. Ĩĩ. Na nĩkĩo maithe maitũ moigaga atĩ mũndũ mũgo nĩ mũhonokia wa wa rũrĩrĩ. Ũguo nĩ mũhonokia wa rũrĩrĩ nĩkĩ? Aroka kũhonokia rũrĩrĩ nĩ tondũ wa gĩtũmi gĩkĩ. Oka nĩwe wĩraga andũ haha hegwĩkwo na muma na thĩna ũyũ. Niĩ ingĩũrio ingiuga ona Jesu Kristo arĩ mũndũ mũgo we mwene. Tondũ ũngĩrũthĩrĩria kairũ nĩ ũkuona nginya mũtumia ũtũire ũrĩte. Ĩĩ. Akamwĩhutĩrĩria. Nĩguo. Akahona. Akahona. Ũguo oka kũguna rũrĩrĩ rũu. Ĩĩ. Nawe no ahote kuona maũndũ we ũtangĩona. Nĩguo. Ũguo mũndũ mũgo akoragwo aikũrũkĩtio nĩ Ngai, nawe nĩonaga kĩoneki. Ĩĩ. No we ona ũngĩtũra hau ndũngĩkĩona. Nĩguo. Nĩ twaririe ũhoro wa mũndũ ũgwĩtwo Samueli. Ĩĩ. Na ũngĩthoma thĩinĩ wa ibuku rĩa Samueli wa mbere 9, Ĩĩ. nĩ ũkũigua atĩ nginya hĩndĩ ĩrĩa Saũlũ ateire ndigiri, Ĩĩ. athiaga gwetha ndigiri cia ithe, Ĩĩ. mũndũ ũgwĩtwo Samueli nĩonetio taira Ĩĩ. atĩ nĩ agoka. Ĩĩ. Na agathĩnja na akaiga nyama ĩrĩa ĩkarĩo nĩ acio magoka mũthenya wa rũciũ. Nĩonetio nĩ Nĩonetio. nĩegũka. Ĩĩ. Ũguo ũhoro-inĩ wĩgiĩ mũndũ mũgo, mũndũ mũgo akoragwo akĩheo cioneki Ĩĩ. na akĩarĩrio nĩ Ngai. Nĩguo. Ũguo mũndũ ũrĩa ugaga atĩ mũndũ mũgo akoragwo e mũrogi-rĩ, Ĩĩ. ndingiuga atĩ nĩ akoragwo atetereire igana kwa igana. Ĩĩ. Tondũ nĩ tũkwenda mũthenya wa ũmũthĩ tũthathaũre nĩgetha tũgĩe na mũndũ mũgo nũ Ĩĩ. na Na mũrogi mũrogi nũ. nĩgetha tũhote kuona, nĩgetha tuone kĩndũ kĩrĩa gĩkoretwo kĩna thĩna. Nĩguo. Kanitha ũngĩtuĩria thĩinĩ wa ũrĩa kanitha ũkũrĩte. Ĩĩ. Kwa mũhiano he mũthuri wĩtagwo Karanja, nĩ arĩ mũhunjia, nĩwe wandĩkire ibuku rĩtagwo A Foundation of African Faith. Ĩĩ. Nĩ atarĩirie wega mũno ũrĩa hagĩire na ngucanio nene mũno ya ũndũire Ĩĩ. na gũkũra gwa kanitha. Nĩguo. Na rĩu koguo gũtirĩ kĩndũ, gũtirĩ ũndũ ũngĩokire kanitha ũhote gũkũra ũtambĩte kũhũra ũgo. Nĩguo. Tondũ ũgo nĩ taguo warĩ gĩtugĩ kĩrĩa kĩarĩ na hinya mũingĩ mũno ũhoro-inĩ wĩgiĩ, ũhoro-inĩ wĩgiĩ ũhoi, ũhoro-inĩ wĩgiĩ mĩtugo Ĩĩ. ya ũndũire wa Mũgĩkũyũ. Na rĩu haha nĩ hakinyire handũ hĩndĩ ĩrĩa Bibilia yataũragwo makĩanjĩrĩria kũrania atĩrĩrĩ, mũkwenda ũhoro-inĩ wĩgiĩ mũndũ mũgo tũhũthĩre rĩtwa rĩrĩkũ? Ĩĩ. Na nĩ wega kũmenya atĩ mũndũ mũgo tiwe mũthĩnjĩri Ngai. Ĩĩ. Koguo nĩ wega andũ acio makũũrithanio marĩ erĩ. Nĩguo. Tondũ mũndũ mũgo ndathiaga mũgumo-inĩ. Ĩĩ. Hĩndĩ ĩrĩa kwarutwo magongona ma rũrĩrĩ, mũndũ mũgo ndangĩthiĩ Mũgumo-inĩ. mũgumo-inĩ. Ũrĩa ũrathiĩ mũgumo-inĩ rĩ, Ĩĩ. ũcio nĩwe Nĩ mũthĩnjĩri Ngai. No mũndũ mũgo ndathiaga mũgumo-inĩ, Ĩĩ. no nĩwe wĩraga arĩa megũthiĩ mũgumo-inĩ, thiĩi mũgumo-inĩ mũgekĩona. Nĩguo. Ũguo Nĩwe ũkũmera ũrĩa megũthiĩ yes, gwĩka. Ĩĩ. instructions ciuma kwĩ Ngai iroka kwĩ mũndũ Kwĩ mũndũ mũgo. Nĩgetha nake mũndũ mũgo aka instruct arĩa megũthiĩ. Athĩnjĩri. Arĩa megũthiĩ. Nĩguo, arĩa megũthiĩ. Athĩnjĩri Ngai. Nĩguo. Rĩu rĩ, ta reke tũrũthĩrĩrie tuone ũhoro wa mũndũ mũgo, tũhote kwamba kũmenya nĩ mĩthemba ĩigana Nĩguo. ya ago, nĩgetha tũhote kũmenya mũndũ mũgo nũ na mũrogi nũ. Rũthĩrĩrie haha mũndũ ũgwĩtwo Kairũ. Kwa mũhiano mũheani kana mũtaarani rĩ, Ĩĩ. na nĩ twathomire thĩinĩ wa Isaia 3 hĩndĩ ĩyo ĩngĩ, Ĩĩ. tũkĩigua andũ arĩa megũthengio nĩ tondũ nĩ ũteithio thĩinĩ wa Nĩ rũrĩrĩ. ũteithio thĩinĩ wa rũrĩrĩ. Thĩinĩ wa rũrĩrĩ. Ĩĩ. Mũtaarani rĩ, ũcio nĩ mũndũ mũgo. Ĩĩ. Kũngĩkinya atĩ nĩ mũheani wa kĩrĩra ta gĩtaũ ũguo araheana rĩ, Ĩĩ. ũcio nĩ mũndũ mũgo. Nĩguo. Acio nĩo metagwo na rũrĩrĩ rwa Gĩkũyũ mũnagatho. Ĩĩ. Ũcio nĩwe ũthiaga agatwarĩrwo ciana ikĩrua. Ĩĩ. Nĩgetha acitare, acitonye, na nĩkĩo gĩtũmaga etwo mũtonyi. Mũtonyi, nĩguo. Acitonye na atonye aciari ake. Ĩĩ. Na koguo hĩndĩ ĩrĩa ciana iria i harĩa kĩganda ciarua rĩ, nĩekũrũthĩrĩria ũrĩa mwana ũcio arahona. O rĩmwe akoiga mwana ũyũ Ĩĩ. ndanahoerwo irua kwĩ mamawe. Akamenya kũringana na ũrĩa Ũguo na Ĩĩ. maitho make. Ĩĩ. O rĩmwe akahota kũragũra na maitho mau make. Ĩĩ. Akamenya he ũndũ ũtanekwo ũndũ mũna. Nĩguo, nĩguo. Arũthĩrĩria ũguo akamenya haha hararehe rũri rwa mũthemba mũna. Ĩĩ. Ta rĩu mũthenya wa ũmũthĩ nĩ kũrĩ andũ metagwo a kĩero gĩtune. Ĩĩ. Hĩndĩ ĩyo ya maithe maitũ ũrĩa makoretwo magĩthiĩ rĩ, Irua-inĩ nĩho mũirĩtu a-identifyagĩrwo atĩ ũyũ nĩ wa kĩero gĩtune. Nake mũruithia, tondũ mũruithia nĩ category ĩngĩ ya mũndũ mũgo. Tũtiaria ũhoro wa mũheani wa kĩrĩra. Mũruithia nake nĩ category ĩngĩ ya mũndũ mũgo. Koguo mũruithia o wothe rĩ, arĩkia kuona ũguo nĩ egũkwĩra ũyũ nĩ mũndũ wa kĩero gĩtune, na agakwĩra igongona rĩrĩa rĩkũrutwo nĩgetha athirwo nĩ ndirũ iria. Ona nĩ ngwĩciria ona mwĩroreri kwĩ nĩ tũiguaga ũguo, nĩ ngwĩhoka ona mwĩroreri nĩ eyũria hihi kana kĩoro gĩtune nĩ handũ hakoragwo Aca. Kĩero-inĩ he Andũ hatune. Aingĩ matiaga mageciria atĩ no mũhaka hakorwo he hatune, hakorwo he hatune, kana hakorwo he hairũ, kana hakorwo he herũ. Aca. Nowe arora ũguo na maitho, Nĩ ekũmenya. We nĩ ekuona ũndũ we ona ũngĩtinda ũrorete ũguo na ndũkuona. Ũcio nĩ ũgo wa mũthemba ũcio. Kumanagia na hau hena ago angĩ metagwo arigitani. Ago arigita Mũrigitani, arigitani, ĩĩ. Rĩu arĩa twĩtaga today doctors and nurses, acio nĩ arigitani. Rĩu mũndũ ũcio mũrigitani, ũngĩenda kũmenya mũndũ mũgo mũrigitani nĩ arĩ wa bata thĩinĩ wa rũrĩrĩ rwa Gĩkũyũ, mũndũ nĩ agĩaga na ũimbo, akorwo nĩ guoko-inĩ ta gũkũ. Mũndũ ũcio nĩwe ũkũnyita hihi. Hihi nĩ ta karũhĩa gatũrĩtwo karima na haha mũico ũyũ, na mwena ũyũ ũngĩ rĩ, nĩ hahingũku. Akagucia, nĩ ekũhota kũruta thakame ĩyo kana mahira mau, na mũndũ ũcio akahona. Akũgucia na kĩ? Na hihi ĩyo. Ĩtagwo hihi. Ũguo nĩ mũndũ wĩna ũgĩ mũnene mũno. Atumia mũthenya wa ũmũthĩ ũguo maraturwo nĩ nyondo, manyitaga magatemwo nyondo. Atemwo nĩ mũrigitani ũcio, tondũ ena ũgĩ ũcio, amũtema rũnyondo rũu, nĩ ekũruta gĩtagwo kĩga. Nĩ ekũruta, he ũimbo ekũruta nyondo thĩiniĩ, acoke amũcokanie na no kũhona ekũhona. O ta ũrĩa arigitani amwe arĩa tũragĩta Arĩa twĩna ndagĩtarĩ mũthenya wa maragĩka. ũmũthĩ. Ta maitũ mũnjiari nĩ anjĩraga nĩ ekĩtwo ũguo, nĩ arutĩtwo ũguo ũrigitani. Mũrigitani nĩ mũndũ mũgo, na nĩ ũgũkora ũcio ti mũragũri. Wĩra wake nĩ ũrigitani tu. Nĩ ũrigitani tu. Nĩwe ũĩ ritho. Ta rĩu Gĩkũyũ nĩ kiugaga atĩ kwĩ mũthũi wa thongo ũtathũire ĩgĩtũrĩka. Mũthũi wa thongo ũtathũire ĩgĩtũrĩka. Yes. Rĩu ũcio ũtathũire ĩgĩtũrĩka rĩ, rĩu ũcio nĩ atiga gũtuĩka mũrigitani, aingĩria kĩũnũhu thĩinĩ wa ũtungata ũrĩa ekũhetwo nĩ Ngai. Tondũ thongo nĩ ndũ. Nĩguo ndĩrenda gũgũtarĩria Kairũ. Hĩndĩ ĩrĩa mũndũ agĩa njoro njereri ritho Ritho, rĩ, rĩngĩ nĩ wonaga ĩkĩimba ĩgacomoka, we ũcio ũkaimba ũgacomoka. Nĩguo nĩguo. Na koguo Gĩkũyũ-inĩ nĩ kũrĩ arigitani marathimĩtwo hĩndĩ ya maithe maitũ, atĩ he ũndũ ekũnyita ritho rĩu, arĩthondeke, arĩthondeke, arute njereri ĩyo yothe, acoke acokanie ritho. Operation ya Mũgĩkũyũ. Nĩguo, nĩguo. Ũcio nĩ mũndũ mũgo wa Ngai. No aingĩrwo nĩ kĩũnũhu rĩ, Agatũrĩkia ritho. Athiĩ gwĩka ũguo rĩ, agatũrĩkia, agatũrĩkia ritho. Agathũkia biũ. Yes. Mũndũ ũyũ gũthondekaga ritho rĩu rĩagĩre rĩ, ũcio nĩ mũndũ mũgo wa Ngai. Mũndũ ũyũ gũthondekaga ritho rĩu atũrĩkia aingĩrwo nĩ ũnũhu rĩ, Nĩ rĩu nĩ mũndũ atiga mũgo. gũtuĩka mũndũ mũgo, atuĩka mũrogi. Mũrogi. Ũguo nĩ kuonania mũndũ ũrĩa ũĩ gwĩka wega agatiga gwĩka wega ageka Ageka ũru rĩ, ũru nĩwe mũrogi. Ũcio nĩwe ũraingĩra category-inĩ ya mũrogi. Reke tũcoke thĩinĩ wa Bibilia. Akahũthĩra gwĩka wega kũu gwake gũthũkia ũru. Ũru. Akaũthũkia. Ngwenda kuga atĩrĩrĩ, mũndũ gwĩtwo Kairũ, ũngĩthoma, ingĩkũria, gũtirĩ mũndũ mũgo ũtarĩ mũkuĩri mondo. Ũguo mũndũ mũgo wothe nĩ arĩ ũrĩa ũmũkuagĩra mo Mondo. Amũkuagĩra mondo. Na koguo ũrĩa wothe areka rĩ, okorwo nĩ mũrigitani ũcio rĩ, okorwo nĩ mũruithi ũcio rĩ, ũyũ ũmũkuagĩra mondo nĩ onaga ũrĩa wothe ũrĩa areka. Ũrĩa areka. Ũguo thutha wa kahinda kaigana ũna rĩ, Nĩ arĩka no ũkore take. ona ũyũ ũmũkuagĩra mondo no ahote gwĩka. Tondũ nĩ eroreire kwa ihinda, akerorera ũrĩa gũthiaga na mbere. Tũngĩrũthĩrĩria kiugo gĩkĩ kĩa ũrogi rĩ, nĩ ũkuona ũrogi, kwĩ ũrogi wa mĩthaiga, kwĩ wa kanua, kwĩ wa ngoro. Ũrogi nĩ ũtiganĩte. Nĩ ũtiganĩte, nĩ wĩna njahũ nyingĩ. Mũndũ mũgo rĩ, he mĩthaiga ahũthagĩra. He mĩthaiga ĩhũthagĩrwo nĩ mũndũ mũ Mũndũ mũgo. Mũndũ mũgo. Na kwĩna indo iria mũndũ mũgo ahũthagĩra. Kwa mũhiano, mũndũ mũgo ndangĩaga ira, ndangĩaga indo ta ũmũ, ndangĩaga rũthuko, nĩ nyingĩ, nginya njerũ. Rĩu nĩ mũndũ mũgo ahũthagĩra indo icio kũringana na gĩthimi na watho na mĩtaratara. Kũringana na ũrĩa we oĩ ciagĩrĩire gũkorwo O ta ũrĩa ikĩhũthĩrwo. ũiguaga maita maingĩ ngĩgũtarĩria Ĩĩ. atĩ wona wathiĩ Kenyatta, mũrigitani akwĩraga ndawa ĩno ũnyuage rũcinĩ kamwe, gaka kangĩ ũkanyua thaa 6, Na ndũgakĩrie. hwaĩ-inĩ ũkanyua. Ũcio nĩ ũrogi akũhe, ũcio nĩ mũthaiga akũhe. Ũngĩkĩria gĩthimi kĩu Kĩu heirwo na kĩu njathirwo ũheirwo, nyue kĩo, rĩu ti kũrigitwo ũrarigitwo, nĩ kũrogwo ũrarogwo. Nĩ na nĩ ngũthiĩ kuo nĩ nyuire dose nene gũkĩra ngwagĩrĩirwo kũnyua. Ũguo nĩ ũgũthiĩ ũkiri-inĩ, nĩ tondũ nĩ ũnyuire mĩthaiga ĩrĩa ũheirwo nĩ mũrigitani waku ũrĩa ũtagĩrĩire. Ũguo nake mũndũ mũgo nĩ arĩ na instructions iria akũheire. Nĩ akwĩrire ũgwĩka mũtaratara wa ũũ no ũũ no ũũ no ũũ no ũũ, nĩgetha ũgĩe na moimĩrĩra mahuana ũna. Rĩu rĩ, mũndũ ũyũ ũmũkuagĩra mondo rĩ, tondũ we tiwe ũgũikũrũkĩirio roho ũrĩa wa ũgo rĩ, Wogo, ĩĩ. no nĩ agĩa na kĩndũ twĩtaga experience. Ĩĩ, tondũ Na gĩthũngũ. Nĩ akoretwo Tondũ nĩ akĩmenya ũrĩa akoretwo gũthiaga arĩ. na mbere. Akambĩrĩria rĩu gwĩka ũrĩa aronire mũndũ ũrĩa mũikũrũkĩrie roho ũrĩa agĩka. A very good example thĩinĩ wa Bibilia rĩ, no wakuagĩra mũnabii Elija, mũrathi Elija akuagĩrwo mondo nũ? Nĩ Elisha. Elisha he handũ ona hamwe ũngĩmuna mũtĩ? Elisha. Elisha erĩtwo ongorwo nĩ ũkuona Elija akĩambata, nĩwe ũkwamũkĩra. Ĩnake Elisha egũkuĩrwo mondo nũ? Ndarĩ na mũkuĩri. Nĩ egũkuĩrwo nĩ Gehazi. Nĩ Gehazi, ĩĩ. Nĩwe warĩ mũkuĩri mondo wake. Ta reke tuone Naamani agĩũka ahonio. Githĩ ndahonio? Ĩĩ. Ahonio githĩ ndoka kũruta indo? Ĩĩ. Ũrĩa Elisha nĩ aciĩtĩkĩra? Ĩĩ. Ndanacioya. Elisha. Ndanoya indo iria ciuma na Naamani. Tondũ we ndegwĩtĩtwo etongie. Egwĩtĩtwo thĩinĩ wa ũtungata ũcio atungatĩre Ngai. Koguo hĩndĩ ĩrĩa Naamani arehire indo ciake rĩ, anengera ndungata ya Ngai yarega. No he mũndũ mũkuĩire mondo haha. Ona Ona ikĩneanwo. Ona gaka nĩ kamweke Gakuoya gagwĩtongia. Gakuoya indo iria. Koguo hĩndĩ ĩrĩa Naamani athire ũguo ahiũka, rehe indo icio. Mũkuĩri mondo we. Mũkuĩri Oya. mondo. Rĩu ũngĩtio mũrogi rĩ, ũngĩta Elisha ĩ kana ũngĩta Gehazi? Ũyũ mũkuĩri mondo tondũ nĩenda gwĩtongia nĩ indo itekwagĩrĩirwo gũkorwo cigĩtongio nacio. Mũkuĩri mondo rĩ, nĩwe ũrahũthĩra kĩheo kĩrĩa ũrĩa gĩtagĩrĩire. Thank you. Amba ũrũgamĩre hau. Nĩ ngatho mũno mwĩroreri. Gũkũ nĩ kwa Njata TV, ũtheri wa rũrĩrĩ, ũndũ ũmwe na Njata FM. Ngacokia ngatho mũno tũgĩthiĩ na mbere na kũmenya kĩrĩra gĩkĩ kĩega kĩgiĩ ũndũire witũ wa Ũgĩkũyũ. Na nĩ ngatho mũndũ ũgwĩtwo Pastor Triza Thuo kuma kũrĩa Ndumberi ũranjĩra wĩ mũtambo-inĩ. Na mũtikae gũthenga mũtambo-inĩ. Mere mahingũrĩre Njata TV ũndũ ũmwe na Njata FM tũthiĩ na mbere na kĩrĩra. Ndũgathiĩ kũraihu, nĩ tũracokereria o rĩu.